Thito-inĩ ĩno nĩkuo maabitha a rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA maumĩrĩire thutha wa kũrũmĩrĩra rũrenda rwa indo cia thitima ta rendio, maspika na magũrũ ma ngari ciratwaragwo Sudan ya mũhuro no ona kĩharo kĩa ndege kana nja wa Nairobi citinanungĩra. Katika kashfa ambayo tunashuku ni kuleta bidhaa ambazo zilikuwa zinatarajiwa kupelekwa Southern Sudan, lakini wenyewe wanazileta katika nchini ili wahepe kulipa ushuru. Aikari nĩo marakunyire maabitha aya mekĩrĩra nganja mĩhang'o thito-inĩ ĩno na maabitha aya a KRA moka marakora nĩ ma indo ici ciandĩkithĩtie gũtwarwo Sudan ya mũhuro. Kuna bidhaa zimepatikana hapa ambazo tulipewa na wananchi ambao wana nia nzuri, wakatupigia simu na kutueleza. Maabitha aya mahithũrĩtie atĩ ĩno nĩ njama ya gwĩthema kũrĩha igoti ĩrĩa mategũcũnga nginyagia mamiumbũranie na manĩke arĩa marageria kũmakungia wara. Na tunaendelea na huu uchunguzi ili tuweze kujua hizi bidhaa ambazo tumeshika hapa leo, kwa nini badala ya kwenda South Sudan zililetwa hapa Ruiru. Kũrerĩkana atĩ konteina 5 nĩcio ciandĩkithĩtio indo cia gũtwarwo Sudan ya mũhuro kũrĩa mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku rori ĩmwe yahithũkirio nĩ maabitha a DCI. Maafisa kutoka DCI walishika lori moja pia last Friday, na ambayo pia tutaichukua tuipeleke katika godown zetu ambazo zinaruhusiwa kwa sheria bidhaa kama hizi kuwekwa ndani kule. Arĩa mekũnyitĩkana gũcora na gũtabania njama ĩno mararirikania atĩ guoko gwa thirikari nĩ kũraya na manyitwo no megũkinyio igoti-inĩ na mahingũrĩrwo thitango. Halmashauri inaweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba wale ambao wanahepa kulipa ushuru lazima watiwe mbaroni, na punde tutakapokamilisha uchunguzi wetu tutapeleka wale wanahusiana kotini. Indo ici iria cirecirĩrio gũkorwo cirĩ cia mũigana wa gatagatĩ ga ciringi mirioni 80 nginyagia mirioni 100 nĩ ciyũkĩtio nĩ maabitha a ũngania wa magoti na cigatwarwo thito-inĩ cia KRA nginyagia ũthuthuria wacio ũrĩke. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.